Kũringana na riboti irerekereirio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Omolo, birigiceni ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ thirikari ya kũhĩtana na njohi cia ibango ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia nĩ ĩgĩte na maciaro mega mĩeri ĩrĩ kuma rĩrĩa yambĩrĩirie. Omolo augĩte thirikari ĩgwĩka ũrĩa wothe ĩngĩhota kũnina thũgũrĩ ĩno ya wanangi na ũthũkangia ũrĩa umanaga na ũthondeki, wendia na ũnyui wa njohi ici. Nginyanagia na rĩu lita milioni 1.7 cia njohi itarĩ njĩtĩkĩrie nĩ cirĩkĩtie gũikio ngono na igaitangwo, kũrĩa njohi mũthemba wa kangara nĩyo ĩtongoretie kwa ũingĩ na lita milioni 1.6 harĩ njohi ĩrĩa nyitĩtwo. Njohi cia Busa na Chang'aa nĩcio cia kerĩ kwa ũingĩ, kũrĩa lita 330 na 824 cinyitĩtwo. Gũkũ nacio njohi iria itakinyanĩirie ikĩro cia gũthondekwo ikinyitwo lita 112,915. Oho Omolo nĩ acakaĩte kuongerereka kwa ũnyui wa bangi, kũrĩa mĩthogoto na mahiga 347,944 marĩkĩtie gũikio ngono igũrũ wa tani 4 cia bangi iria inyitĩtwo. Icigo cia gatagatĩ ka bũrũri, irathĩro na Rift Valley nĩcio icigo iria itongoretie harĩ wendia na ũnyui wa bangi gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu Omolo nĩ eranĩire thirikari nĩ gwĩkĩra thĩng'a mĩtaratara ya kũhĩtana na kĩng'ũki gĩkĩ ũndũ ũmwe na gũthaitĩra andũ arĩa matuĩkĩte ngombo cia ũhũthĩri wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia. O kahinda-inĩ o kau mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ atongoririe arũgamĩrĩria wodi kuma kaunti cia Murang'a, Nyandarua, Kiambu, Nyeri na Kirinyaga kwarĩra ũrĩa mbunge cia kaunti ikũgathĩka mawatho maritũ ma kũhũrana na kĩng'ũki gĩkĩ kaimana. Hĩndĩ ya kĩgomano kĩu MCA nĩ maiguithanĩirie gũthondeka watho magĩteithĩrĩrio nĩ mawakiri na mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge Kimani Ichung'wa, watho ũrĩa ũrĩhũthĩkaga gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. The members of the county assembly have agreed that there is a gap in terms of the law, and that is why we are having a problem in mushrooming bars and wines and spirits, and they have agreed that there is urgent need to fix the law, to come up with laws that are deterrent and that will govern the licensings of bars and also spell out heavy penalties for those who violate the law as a way of dealing with the situation. Watho ũcio warĩka nĩ ũgatemanio kũrĩ mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ wĩkĩre mawoni mao na thutha ũcio maũhĩtũkie. And that will be a big milestone in terms of regulating that sector that is giving us a problem. Rigathĩ akoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũhũrana na wendia wa njohi cia ibango gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, kĩrĩa nĩkĩo gĩkuĩire mbũri ta tha na gũtiga mĩciĩ mĩingĩ na kĩgirĩko gĩa ciana na athuri arĩa morĩire njohi-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.